andu aria makomarikeire na Ngai akamatua andu na we akamethondekera magikinya ni hinda ria kuranwo nao nake tondu ringi mundu ni eigania Ngai ni amekiraga matuhuhu nwanyita matuhuhu ukagia na matuhuhu ukaragia maundu maroneka tarima no mundu amathikiriria wega ikarite thiri akona ni mamacio niki ni matuhuhu hatire kindu kugaga we hano andu aria megukenagia andu mukinyua njohi magatheka muno no ni matuhuhu maundu matangi kuuna na matangi guteithia you see ni hari uhoro wa mundu kwenda kurora maundu in a broader way utige gucekeha Wanyita toko turaiga atiri mathina maria andu aitu mena mo ni maingi then you telling people do not look upon the cross do not look upon the God Almighty Wanyita uramera mathie kuria andu aria angi no atirire kata mathina makwa taingota gukua na Ngai no thondekaga njira no thondekaga njira nginya kuria gutari Letiguo na thina ria munene twina guo ri ni hari kindu twitaga need a need and a want Kani wathomithie johoro anyamu icio there is a difference between a need and a want wanyita na need reke nguteithie ngwire need icio cietagwo need waririra Ngai no nginya tigirire ni akatia ni akunengereria want ri want ri maundu maria matangikuraga ongimaga itonginya I want to muhaka riu ugira mundu want ndagatinde akirira Ngai ri riu it is understandable because just a want wanyita but when it comes to need a need God is the creator na yes ndari handu marabicana na created na indo ciothe ni ciake wewe wake niwe muheani na ni akwirite nginya ndugetange ngoro tondu ni ahunagia nginya nyoni cia riera-ini agakwira wona watu akuhoya ri hoyaga u ithe witu ri iguru ukambiri ukaiga ritwa riaku ni reke atia ni riamurwo kana ni riguo ugacoka ukaiga ugatwarithia na mbere ukamwira atiriri ati utuhe irio citu ciake cia gutuigana cia o muthenya tuhe irio citu cia o muthenya na no igwa ni kumuhora mwe mundu kigacoka gakwira ati Ngai ndari kindu giake indo ikoragwo na andu matuhu Mwana ni amenya arathikiriria u tondu migambo ni miingi na riu ti kwega o mundu arukira rucine na saitani ciake because ndakwirithia atiriri when you move from the presence of God you malfunction na gutura gucokereirio guo haha ati nduri hingo kahota gukinyanira no tuike mundu mukinyaniru riria ugakorwo ugika maundu utari na Ngai thiini waku riria thamiri yaku igakwira atiriri ati riu nie ndire thiini na ndigwitikira Ngai akorwo thiini wakwa gutiri undu tanganja ni kuraga ukoraga thamiri yaku na thamiri yaku yarikia gukua is your soul that is dead tonda kuri kwira atire mundu obitwo ni component ithatu mundu obitwo ni body mind and soul the soul ni component ya Ngai na thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria koheretho yugaga atiriri ati mwiri ucokaga kuria waumite na ni tiri-ini naguo muoyo ugacoka kuri uria waumbire na niwe Ngai so the body and mind still remain here but the soul which is your conscience go back to the creator ule ucoke uge ati mundu agwirage ati wenda mutumia ndukathinde ukihoya Ngai ndukainvolve Ngai tondu atumia me guku nduka uria muthoni ora kale ugwitikira ogiya soka mawaraire wa njira mundu atohikaga reke ngwire and I'm telling you the devil know how to expose andu devil arikia gugukonka he's going to expose you as a fraud mundu ni etikire kuhoya Ngai etikire kuhoya Ngai tondu na mirimo ni honago thiini wa ritwa ria Ngai finance breakthrough ni igiagwo thiini wa ritwa ria Ngai na ni arakwira atiriri nengera icoki riaku wanyita ona riritu nipatie ni Ngai uragwitia mirigo yake mirigo yaku akwira munengere and then mundu ungiakwira hau ati ti utindo ukihoya Ngai ati Ngai ndari na kindu giake riu indo cie guku wenda nyeni
Wenda ngari ngai ndari ngari ciake nĩ arĩ nĩ arĩ Moinvolve atirĩrĩ. There is one thing, yes, gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno Kata kĩũmbĩtwo, na nĩ ngwenda ũnyite haha, gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno Kata kĩũmbĩtwo gĩtaumĩte harĩ ũmbi wa Ngai. Ndio kana wanyita ũguo? Gũtirĩ kĩndũ mũndũ eyũmbĩire gĩtaumĩte harĩ ũmbi wa Ngai. Listen to this. Ĩno nĩ metha. Gĩtiguo? Ũyũ tene warĩ mũtĩ. Gĩtiguo? Mĩtĩ yũmbĩtwo nũ? Nĩ Ngai. Gĩtiguo? Aya, ici nĩ ciuma ciĩ gũkũ? Ciuma ciumaga kũ? Tĩri-inĩ. Gĩtiguo? Tĩri ũrombirwo nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Koguo kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ gũcenjia acenjagia form ya indo. Kĩrĩa Ngai ombĩte, tondũ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũndũ eyũmbĩire. Na cikundanganyi? Yes. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũndũ anyitithanagia indo iria Ngai ombire agathondeka kĩndũ kĩngĩ. No nĩ indo iria Ngai ombire agathondeka kĩndũ kĩngĩ. Na nĩkĩigua gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ. Tiga marĩa merirwo o kuma tene na gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo mwerũ tiga marĩa Ngai atigire aigana ũrĩa maigire. So when somebody comes and tell you do not pray, kana atĩ ndũgetie Ngai kĩndũ, rĩu aragora nĩ atigĩte gũturĩria Ngai maru. Ũguo nĩguo arakwĩra enda mũnyitane mũingĩre karuti. Yokũgũra mĩgambo ĩrĩa ĩrĩ kuo na ciugo iria irauma atĩ na gũkũ ĩraingĩra matũ-inĩ maku rĩ, no nginya wĩkĩre gacungi. No ndakwĩra wona waima thĩinĩ wa riamu ya Ngai matũhũhũ. Yes. Ũraragia gũkũ andũ magathikĩrĩria na macoka makĩrwo makaigua merana atĩ mũndũ ũcio rĩ akugaga augire atĩa hau nĩ biũ kwari. Andũ nĩ macoka no marĩmenyaga matũhũhũ. Akĩrĩ matũhũhũ mũndũ ahũna. Takĩrĩ ũndũ ũtangĩaria ahũna. Na njĩra Ngai ũndũ ũngĩcamania nake bara ũguo akũhũthĩrwo atĩ nĩ ugire. Asa system ya Ngai rĩ is very automatic. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ ona ũngĩthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩugaga atĩ I think it is 28 nĩigaga wega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ maũndũ mothe nĩ amatiga. Tondũ igaga atĩrĩrĩ nĩ ndatiga kĩrumi na ndatiga kĩrathimo, nĩ ndatiga gĩkuo na gũtũra muoyo. Koguo rĩ kĩrumi na kĩrathimo ciĩ na nĩkĩo Ngai atagakugĩrĩria na agĩcoka koguo agũtiga you choose. Akũhe kĩndũ gĩtagwo free will. You choose. Chagua ũkwenda kĩrumi kana ũkwenda kĩrathimo, ũkwenda gĩkuo kana gũtũra muoyo. The choice is yours. Ngai agĩcoka ũkĩatinda gĩkũringaringa nĩkĩ ũtirĩ. And wĩna thamiri yaku. You have your conscience talking to you every day. Ntigu ndarabatara gutinda ati gukorwo ekoji ati na bigibiringi akihuaga uguo nenda gwikatika kana uguo ugatu wega akahuha ndugacokere we ni waiga ni sawa no nie ndiho njagure njagure kana uguo uga nima na ni kihoto kana tima na ti kihoto. You getting it? Yes. No ri tukoretwo na andu you see haria Ngai atigarite Ngai aikarite ri he's just a referee. Yes. No, he's not even a referee. He's an observer. God is just watching. Wanyita. Uri oreka tondu maundu make mothe amatigire me sawa. Wanyita. Yes. He is watching. Wedia kirathimo unapewa. Weda kirumi iko. Weda gutora muoyo iko. Weda gukua iko. Yes. Patoho makuruga magambere andu ukari ore okwenda kamera matige kuhoya Ngai. Mbere indo ciaku atumia mbere indo ciaku ila tukwĩyũmbĩire aya matũ mategona gũcoka kumio na gũkũ nja macio geta family yaku macokanĩrĩra rĩ ukaweranĩra kaũndũ ndĩna ndũmĩrĩri
no wake family to personal. No wake family. Mundo no personal wake family. Kama ikaria hauti kumaruta la gukunja. Mutikane mundu ngiamenye. Tondu riu urite aga time. Ukahe ukahinda handu ukahuthira na kariri. Uteithia andu a Ngai makona muoyo ri. Uranyita. Urathie na riu kwambia gucambia gweta ucambasa. Matuhu maria wina mo mutwe. Yes. Na mundu ethike yakaigu how ni macha matuhu. Ate Ngai ndari atumia. Wala mutumia. Okamwana na ukoja wacha mania. Okamwana wacha mania lake. Well. You are entitled. Toke kiuga atia. Yes. Angekorwo ndungihota gukithi mahitaji makwa ri. Yes. What business do you have with me? Baba anyu ndi akithite mamu wanyu. Nigetha njuke ngithi maku. Ke mundu we. Rini. Nyoka korwo ni baba wanyu. Leave me alone. Ogone akithite maku. Leave me alone. You see the point was here. Don't call someone broke. For which you cannot yourself do. Wanyita. Yes. Tare tori horo ama violin. It is very unfortunate demanding lunch from me and I go to Raji na Raji we mwenye ingigutiga undu ngota kuriha Wanyita. Yes. Ingihura kono guo newe na guthiga waru from there. Yes. Newe na tothimo na doni okole ni save na nini. You see? And still you're calling someone broke. Yes. Mwenye we ungihota kwikira maundu. Wanyita. No hote kwikira we maundu make we mwene. No kono ureikira. Kono we ureikira we no hote. No we ri. Alenda we ikira we. We ndungihota kwikira. We ni maskini ka babe. Maskini tio hae. Nika babe. No, you see, ni alamenya na gitumi nigetha aetekerie uratoyo waku ri. Yes. Aya wetekerire nigetha undu ucio ri araremwo ni kwikira na kio araga guthi to anyone. Tathikiriria ngwire. It was a lady advising other ladies. Yes. Nigwero nyite hau. Uguthia kuingeria bara-ini ciene. Ndigero hana nigitwenda gutwika lady. No, ndigenda weingerie bara-ini ciene. No, I'm just trying to think. No, you have me, then you cannot do this for me. You see, let me tell you. Nekio kiratuma nindiraremwo nie ni kwikira. Ina ngari ndaikaranagia nawe ni undu wa kwiremwo. Muthuri ni ngwenda wape understand you. Ndaikaranagia nawe ni undu wa kwiremwo. In fact, ona no korwo he maundu maingi muno angikira we utangihota gwika atia? Gwika. Kumwikira. Nwanyita. Yes. So, ndokite gwaku tondu ati wa kwiremwo. Na we tiga guka gwakwa ni undu wa kwiremwo. Unjitage broke naku. Ukwaja broke dude. Ndetu iyo. Stingy broke dude. A stingy broke dude. Yes. What is that? What is stingy? You can't change my phone. Wakona dena mukopo. Atiriri tajira atiriri. Yes. Niye dena A13. Ranyita. Samsung mena nyamwiretwo itagwa jathi ona fold mena kou niye ndina A13 na ndikwite we urenda ngugurira iPhone wekaga atia ukona muoyo ke Kristo aroka na iPhone. They're proud to have you. Aterere, my friend. You see, maundu mane mo tutagwo kwa advance. Ndogeta mundu mutheni na wewe mutheni kumukira. No, wetaga mutheni ucio wina kuuthe gugukira. Ni. No ndigituika ati Kata ni ndirahota kwirihira nyumba. Ni ndirahota kwirehe tauni. Ni ndirahota kwirihira mai na thitima ndiraigatwo we ndurahota kwirihira nyumba no ranjita broke kindu ikarie na maundu macio makurahota kwikira ndutigane nani hakire mundu waga kwika kire mundu ngiguthie na hau njone au kungijikira maundu macio ndugithikiriria na ho ngwire gitie kumweta broke. He is not broke. It is you who is poor. Yes. He is not broke. It is you who is poor. Ate we mwari jara Wanyita. Yes. Na nikiona wonaga riu tha ici ri maundu mama matirahota kurugamirira izi mambo na no ngendera kuria you have to juggle now. Yes. Tondu wa riri you see arumena ni matuikete sensitized mono. They know what is happening. Ni malamenya agithi hau athie gwika atia. And they know giukare darena kirigwa matura they keep on insulting and saying whatever they want. Yes. Ni tondu wa riri ona endo gestiki hau he mundu woka tu adding nothing
into your life. Adding nothing into your life. Nwanyita. Ona eme akawikaranĩtie na nyina ngana kĩrĩa wamwendeire no kĩrĩa wonete thĩinĩ wake. Na ũkĩona atĩrĩrĩ, hena marima areka atĩa? Arathinga into your life. Nona? No rĩu problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ. Kena kiugo kĩu nĩ kĩũru mũno. Broke dude. Ona to broke dude. Kiugo rĩrĩ. Mutheni utarahota kwehe irio agita mundu muhonu mutheni how the horror is dangerous ni wala mone kurira nyumba ria wikaraga na tondu ni ndoka ni ndara mone gukurihira ri no ni yakwa ni ndihaga rwajita riu wambie kunjita stage broke dude anyumire nago ucio ni mutheni muhotu ureta mutheni muhonu mutheni matikirathi kimwe no they are not no they are not no nigga the problem is they come with the standards that's the reason why we show them how when they don't even have of course we show them sweet potato pudding because they are coming with the standards. The bad of ng'ethe. We show them the bad of ng'ethe. No, what did I mukenu? One that the bad of ng'ethe. Kama standard yao. Na ndo agatũmbĩro. Already na standard tondu na hota gwĩkithia mahitaji make ona marĩa basic. Of course. Yes. Arakubatara atĩ nĩgetha ũmũteithie gũkithia mahitaji ona marĩa basic. Tareke ngwĩre. Nuona andũ arĩa makorwo meigĩte. Na ũgakorwo atĩ nĩ ũrehota. Ona ũkĩmũtwarĩra kĩheo rĩ. Ũkĩmũtwarĩra kĩheo. No ukoragwo wĩcirĩtie mũno. Nwanyita. Ukoragwo wĩcirĩtie mũno nĩkĩ ũngĩmwĩkĩra. Nwanyita. No rĩu akwara rũhĩ. Mũkorobia. Data bundles. Ũngĩwenda ima. Na no arĩga wĩ broke stage duty. Ũramũthinga data bundles. Ĩrĩa bathire yake. Kĩkeo kĩrĩa nĩ data bundles kamũgũrĩra. Kamũthinga data bundles. 2 GB. Kamũikia 5 GB. Cia 90 days. Cia kuhũthĩra 90 days. Cia 90 days. Yes. Ukamũringa data bundles cia 90 days. But somebody uramenya atĩ nĩekũhota kwĩrĩhĩra rent yake. Ndarĩ na problem. And is somebody who is hustling here and there, doing her things. Ena tovia, she's not there. Atĩ athamĩtie kanuna gũkwĩra atĩ angakĩ. Na ndarokuona we wĩ mũthĩni. Atĩ tondũ waremwo nĩ kũmwĩkĩra. Mũndũ ũcio no kĩmwethera kĩheo. No kwamba gwĩciria nĩ ũndũ wa value ĩrĩa ũmwĩkĩrĩte. Exactly. The tag. Yes. That is it. Yes. No rĩu ndarahota kwĩrĩhĩra nyũmba. We nĩ ũrĩhĩte yaku. Na aragwĩta mũthĩni. That poor man. Nĩ broke dude. No, ndĩronire ũndũ ũcio by the way. Very insightful. Yes. Na no wega mũndũ akire ũrie kĩũria. We ũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũraremwo nĩ kwĩkĩra ũguo. Na mũndũ ona ũrenda gwĩkĩra ũguo rĩ, ti gũciaranĩrwo mũciaranĩirwo. Ona baba wanyu macio ũrenda gwĩkĩra ndekĩire mamu wanyu. Ona wathikĩrĩria cũcũ wanyu rĩ. Ona nĩ acokire. Na nĩ gũcokio. No anyita. Rĩu ũgakira ũkeuria atĩrĩrĩ, we ũkire we ũrie atĩrĩrĩ, why are you demanding what you don't have? Why? Na handi horo na anake itu marorira tondu anake itu nio maratindikiririo nginya kona-ini tondu kwenda gwitwo broke dude ngioke kuongereta hau mbere nona ndarenda gwitwo guo riu egwicukumithania ona no aiye akenie mundu na arakenia uria urakenio ndangihota kwirihira nyumba waikaraga na we ni urihite yaku. No, he's not supposed to be like that. And it was a lady who was telling other ladies, akamera no. Tuko kuvataira goikara. Ni tondu ngita mundu broke na we niwe mutheni kumukira. We ni maskini. Tole kindu kingi tiga makeup. Kit. We kindu kingi. Ona ngithie gucemania mundu cio ukuaga kanyamu kaigana ũũ. Ndakwĩra mundu ucio mũngĩthie handu hatuĩke atĩ nĩ wakũra. Nĩ wakũra. Na mwari arajia 2,000. You be amazed. Akihura thimu. Akiurienda kwa nini? Arahurira riu angĩ ndĩũĩ nĩ ũmũhoreirie. Ũmũbrokire. Arĩ ndwĩkire weciria. Ndio akĩra kũmuonia band of ng'ethe. Na mabeste make.
Ore mabeste make. Yes, kumera mamuikie jikiria matano. Jikiria matano nigetha hote gwika atia. Kuriha biro we ni uthire. We've seen them. Yes, we've seen them. Ona agitukona matigwo. Na no mundu agecembia agatigana nake. Kamutigana biro ya 2,500. No kaigwa ainukio ni ucio wari heo. Na no areta na broke. Rastije. Ainukio ni ucio wari. Wa muokorea. Mathia mainuka matamenyanite nginya baritwa. Tondu ni amurira biro. Kuva makanga kuva dereva. Ale gwitana broke. No. Ana geitu ni metekere gwitwo guo. Mundu ni etekere. Ndandu wetekera gwitwo ri ku hena kaundu wina ko mutwe. Wina kanyamu mutwe. Hena undu urona kana uramenya. Yes. Mundu ekodera hota kwirihira renti ri. Na we ni urariha yaku ri. Ethongi ura hota kwirihira no mekuoneka. Ukota kwirihira. Tiga no now. Tondu they are going to jago you. Whether you like it or not. Because after you pay for her rent. Na ndari na bia igiri. She will need makeup and all that. Ni akubatara nguo. Ni akubatara guthondekwo ndwara. Na tondu tiwe ora facilitate icio no ucio ungi. No nginya ko hena mundu wa uraciekire ndete andu dribbling. Tumefira tu. Her heart is crowded. Heart is crowded. Mukouko wengi kwa roho. Yes. Na andu makirio kuo. Doing wonderful things. Yes. No uria tu maundu marathie na guku irabu-ini andu makambiriria kwaria miario. Ati angandara gwikiranga atia. Angandara gwikiranga atia. Yes. Arume cia gwikira andu maundu marathie manyihite riu by the way na nikio rona namba nene andu aru ni metikirite gucoka riu na kiria kuri andu a maikangitie miaka. Tondu anake nao ni mararega uhoro ucio. Yes. Refusing. Tondu mwanake ni urakora atiriri angikorwo riu kamucara kana aragithukuma ri acokerwo arihe nyumba iria ningi ringi. No we do na ona guteithiriria unless you are demanding. Yes. You see you are lady tondu you are lady. You need to chip in. Yes. No nake ni mundu ureka atia. En arona ni effort yake. Yes. No ti mundu ati wa gatufa na ndwara. Soka gwite broke. Sije broke dude. Ari gatufa na ndwara na gacicio. Akoiga ngobe wega. Wanda. Wajita. No ni ndiramenya uria ndireka. Wajita. Tondu aiko hoti uria ndinaguo ni wa ukurihira renti ri. Oko ndi no hoti ucio ri ngurire renti ri. Makeup ri. Tondu na bia icio na no uroka wihakite ri. Nguo ri. Tondu no hoti ucio na no uroka wikirite nginjeru ri. Njuiri ri no iroka ithondeke ri. Na tini nguthondekithitie. Thondekithitie ri. Na nyumba ni uremetwo ni kwamba kwirihira. Na nyumba ndurerihira ri. Na ithe gukiuga hena huthu mwe mucemanio hena huthu nginya thirikari ikorwo ikuo thiini ngoro-ini there is government. Yes. No, you should not. Agikora mundu aragwita muthini ni tondu wondu we atangihota kwikira ri. We ukemure well and good. Thank you. Tondu mundu etaga ungijita muthini ni undu wondu uria we ungihota gwika ni itangihota. Yes. Anyita. Hindi no wike ati no wite mundu ciugo ta icio. No ri wagikorwo ndungihota kwikira weri as a person. Yes. You can't be able to do it. You don't have even means. And you are out there calling me names. Yes. Tondu ni ndarega. Kana ona tondu ni ndaremwo. Tondu uhoti uria naguo ndi naguo ri ni wa gwika macio makwa. Macio indi. Itekugia andu angi ningi. Itekugia andu angi. Ngaikara within means ciakwa. Na no ikono urahota kwikira. Yes. There is no jana na njira ingi. Kono urahota kwikira. Yes. You see me in a different way. No riu ni ndiroka gwa guta blessa. Njoke gwaku ta benefactor. Yes. Njoke gwaku ta provider. Yes. Uguo niguo uranyona. No wihotete ri ukunyona toria njagirire kuonwo. Na ndungijita maritwa macio. Aza. Andu acio uraiga ati ungiukuhota gwika atiri. Ati wona ndare mundu ehe ungiukuhota wacoka kumomiriria ugu. Eke guteithia ngwira. O muthonia.
Wasi aliko hikata ndeta kuhika. Akinyetie bia. Mbegale githira kinyetie. Ahikania meko. Lale. Mathire kuo. Utire. No acio amuruga rugori. Acio ne ingi. Mundu agutwara hana. Gwikira kaundu pete. Tumaundu tu twetagwo pete. Gutwara kiria ngo kaigwa mugithi wa toni yangi. Mundu mutare handu murathia uhoro wa future. Na arekia nawe. Ni muthenya ucio. Of course. Yes. Of course. Na karekia na? Nawe. Na kare acio mahana mahuti. Acio reke nguire. Ni wengi sana. Ni wengi. If you don't pay my house rent, then someone else is willing to. Yes. Come willing it. Yes. And I'm go. I'll pay. I'll come and pay. And then I'll show you. The bottom of it. And to sweet potato pudding. I'll show you. And I'll just try to peel the wagaga. And then you are there complaining. I don't date someone who does not earn 100,000 and above. How much do you earn? Before I date you, I have to see the type of car you drive. The type of the car you drive. Yes, and where you live. Okay, your father, does he have a car? He's a man. I go to Brazil agira muthaiga. Go to Brazil agira muthaiga. Ya gothia no wonaga kuria Masaviri. Guthio uguo nginya kura ma Blue Spring ri. Na baba anyu athambagia kuku maito nyiri. Ni waraturehera urimu ucio guku. Ni waraturehera urimu ucio guku. You're setting standards. Standard ireko. Ikago maruda. Na magana nested. Ilikuwa renda kou. Yes. Kou kwaja guko kohoreire taki gutinga ka mundu ira demand cia muthemba tocio. Kou. Acio ndirega ya keunguro. Makoregaregia ukaigua wega. Na mugeto kau na ngari mundu wakuona giflati icio ikoragwo au. Barabara-ini keunguro. Mugeto kau keunguro. Mwathi na haria Choma Zone. Unaona ile nyumba ambayo inabakisha ile taa? Ile. Huko ndiko kwangu. Mwitokete au keunguro. Ali ukoregaregia. Uza standard. Twara. Ano wala gana ndi wono thiana thika. Aya nagire mundu thiana thika ro. Tarakuonereria nyumba. Ina gatawa gorofa ya gatano. Atiwe ni my sister. Lazima ikuwe ni my sister huko. Anapenda sana kuwatch movie. Ndio. Acha nimpigie hata nitakusalimia. Na no arakwira atiri. Ndagire ti mundu ta branchagira haria kiria. Muthaiga. Kana wakira ukaigwa kwira ati wakira Dubeli ndi uguo ni muorano. Wakira Dubeli ni muorano. Don't say standards that you don't have. No, ndakira Dubeli ni tuorano. Na ukinjira baba wanyu ikaraga ku. Yes. So he's still a man. Yes. He's still a man. If you want a man who is earning 100 and above, yes. How much do you earn? We ora nike. Yes. Tondu gwoka kurora maundu mangi thiini wakwa handu ha undore nie ndi Saimo. You start looking for other things instead of looking at me as a human being. Nona wambiri ru kundora riu na no urangenda ngigituike gakombo gaku. Yes. That cannot be. Abana hiyo let me tell you mo ikimarathi manyihita muthuri. No ngora ora goko kinyanito Saturday. Gutire by the way. Ona mothoni ti mandu aya nini. Mothoni maria meko ni mundu uri gwete tuikarite na mutumia kwa miaka 14. Edia kuma na hau. Ona 10 matire marambia kuharuruka. Ni kwamba toguo uraiga 14 15. Yes. Na kou. No marathi. Ni ucoke mundu akwirage atiriri ati if you cannot provide and sustain me, yes, it's okay, somebody else will is willing to. It's okay. But unajua ni watu wangapi nimefungia nje sasa? Watakuwa wengi. Hao umefungia nje utafungulia wengi. There will be many. Nikikufungulia simu yangu inbox uone wale watu wananikatianga. Endelea kukatia. Katiwo kabisa.
Na kupeanga tu favor kukua na mimi alafu unaniambia huwezi nilipia nyumba. Siwezi kulipia. Kwa nini wewe ukose kujilipia? Yes. Aikoro baba nyona kana mundu meona kana hota gukurihira ri. Na thieti kukiuga is also a poor man. Yes. Ugo rajita. Ugo rajita. Na kajikala de poor. Dude. Let me be a dude. Poor dude. Let me be a poor dude. Not be a man. No. So as to please you. Yes. That was another lady telling other ladies. Na ndona cio ona ndi mwega. Nina hota gutara aire tu mabataire gukoma gitaro. Of course, nigetha riri mundu atia ukuona na bicengi, mundu akuone riri is who you are. Yes. Tondo kone mundu ungienda mugena future nake ri. Yes. Ukonaga ni partner. Yes. Tikuona ta riri mundu okari ati ucio ni financial assistance. Ati riri tareke nguire. Kwa andu mena wira munene muno. Anake amaroka guku Nairobi. Anake maroka magacemania na wira matari maruta. Okahana tari kurera. Urarera mundu. Tondu kila kitu lazima umfanyie. Utakumurera urarera. Tondu wonaga ciana ciaku ciaciarwo hau. We ni we urute mawira mothe. Riu nake riu aroka tu ni takumurera uramurera. It cannot be it cannot happen like that. Yes, it cannot. Don't call me a dude. If you also cannot be able to, if you cannot also be able to provide for yourself. Melodies. Oh yes, Karijina mwenyewe pale. Yes. Warning that that girl, Sassy and petite. Yes. Lassie. Yes. Young. Sindio huyo? Yes. She's being warned. Yes. To those old men die sometimes. Yes. When you are with them. Yes. And you see if they do, you're not in jail. I think I jab yo. 0.00001% in the heart of the studio. But nobody wants to be a witness to that. No, wacha wasichana wetu wakule raha. No, you're not going to get to my athuri acio make you you don't know. Yes. We more we no muri na hinya. Na ndingi ni ukimeragia dawa hiare ni there. No ureigirira. Na no gukenda kaire tukauga ni do ngimenya the driving force. Yes. So some of these things let men enjoy. Yes. Yeah. There we are ko karaga ina ati aire tu no metirwo ikeno. Makanagie. Nito thieta wega thiet bakenagio. Ewa ikarete. Ngaragu nene ne uno kwenda gothi. Rweparo ure. O airetu o ene ri. Ni mainaga airetu metagwo ikeno. Makenagie makieheria uria muinu wa rwimbo kiria kirite hau. Ngai. Makieheria Ngai. Magikira makenagia au arume magicoka magithira mbere makiwate na riria o maikarite thi ri garawira kwa kumomona niki muthuri ewe agereria riria maikarite thi ngaragu ni nene no nginya urare ngaragu na miana yeri nitiguo yes riria maikarite thi ri arume ni ahutu na riria maikarite thi ri o enyewe no ake ni ahutu ni mena ngaragu o riria maikarite thi ngaragu ni nene ndumonaga weho gakirona yo kahauka okagoyo ngaragu ni aigia. Let me tell you taka ya begure ka undu ndijerege guthie handu and unfortunately we went with my wife in Aburu and it was in a certain club Tito ni mundu. Toto ni mundu turi tukiinuka tukigerera hau. Tukigerera hau. Na ni rafu izikoragwo mita-ini. Ko mita-ina ithe ndwameona. Ta kundu ta Mautawala, ya bypass. Dari horo wa maestate. Estate kuragwo andu maikaraga. Yes. Rafu izikoragwo riu ku. And
ne mwende ndiroragiro uguo ndwina nyina mburu no nginya wirorere uhoreire hau ukirite ugakira nginya gakuria kwani umeboeka ukamura ndio gustand maundu kona weko nduma haha we igirala Friday giruta style ndina style ngani ndinayo igirite rwimbo ngataho mai cia ndewe yes and then it happened gemondo we gemothuri kena na pio nwonaga uni tau giraga Agwita giraga ucenyiheire giraga hanini nona nwonaga ora giraga akoroga igana ucenyiheire giraga hanini mundu we nona mundu we mundu kinene yes gikigira dance for no ya andu acio ona kuya kuguru kumugwo iguru kuona kagataina aiga no guo kwihogora andu othe mageciria ndekatia ni aruta style kwihogora tu no na aruta style ndiye ndamenya gitui no ndiciragia ni caicire ni undu wa mwiri wake ni undu wa mwiri ucio uria wuigana no anyita and then ni ndiamenyete haria aikarite sikwa nimejua na ni mundu we kata mundu ucio we muneneleke nguire mundu ucio ari muneneleke nguire ire ngiurauga ari munene wanyita na kuraiha was big so no na ruga rakina hau okahora na ni nyimbo ici huragwo tari rumba that was rumba then oguo araina okahora ndari na maundu maingiwe and then ngionetana iguo kore ni igwa rwimbo ni rwaingira wega ari akina oreke ngwire matindekete rwimbo no we arehugura tu tukona neina akehugura ngekora kuguru iguru tukona neina oya guoko iguru tukona ne gatia neina and then ngiona ni eta mundu hai uria wokire ri nona mundu cia gitina ngio maita mana ona ngani matandatu aigana go ari afuro aiga Modo wale na kirota cia muthoni yes ndigwiciria ni cia nginyete 50 kiro icio wanyita na no wakimurora gakiona miaka yake ri muiritu ucio ri lakinyete 25 ndari 25 ni no ndirakirora no ndirakiona riu kana ni anyitwo guo wanyita ule ke mundu giki arorira kou gatironeka atia alewe alamatoro wekongo akona kale alothite no na huko kwira kana ria maikarite thi ngaragu ni nene ndakirira ngiuga ngaragu ni nene tono ciari Goliathu ngiye kompea ndire kamundu karieta reke kwire yes na ara muthuri ucio miaka yake ri ni ukona ucio ni mundu orerete kindu 60 ukona kinyitie ena kindu 60 ukona ari mikinyu na riu haha ena 20k 23 na ni umagira akaumira haria bara haria dance floor ikira ngiuga atiriri the more there is something sinister yes heka undu tukakoragwo gatari kega by the way heka undu gatakoragwo gatikoge sawa kuna kitu haikuagi sawa na tareke gwire ka undu no kiambatana gukumika waini no koragwo na gukukira na gukuru kongo ta guku Westlands na kuria kongo ni kuri irafu ti ate gutire ni kuri irafu na irafu icio ungithie ri ni ukora ringi mucuba ni ciringi 500 matano mucuba umwe matano na ungirora wega ri ina kou ni gukiumira gona andu dance floor tondu hena karwimbo kega muno ringi ni jazz irahurwo yebo ire uragwo na koutici cia muniko timogithi ndo kigwa nyimbo cia Samido kou kitu pipe music kuigwa na ni urona bading maria bading nya iraria na githungu ne kamwe hana githungu ne kega ne yathie bureki na hatigwekerwo DJ the instrumentals
ona nyimbo iria mari na rĩngĩ ona matikoina na microphone makora instrumental no nĩ ũraigua nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrakĩigua ũragĩcigua ũkaigua rĩu nĩ stera rũtirĩ ciugo nĩ ũraigua ũguo no ũgacoka ũkona andũ arĩa ona maimĩra harĩa dance floor rĩ ona maimĩra harĩa dance floor ti tokotoko magũrũ wa mbere hatirĩ tokotoko na second rĩ irathi nĩ iratwarana ndũngĩona ngoriathũ na gatono ndahi ndũĩ no rĩthiĩ ũrone it does not work like that na gũkũ ũguo pipeline rĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ ĩnene Joshua tũmĩte andũ mathi magathigana Jerikoi Joshua arĩa macokirie nĩ tũmaigire atĩrĩrĩ acio andũ kũringana na ũrĩa tuona maigana-rĩ ithuĩ twona tũhana ndahi wona rĩu tondũ marĩ anene kũguo tũraria ũhoro wa magoriathũ na gũkũ ũguo pipeline na gũkũ ũguo kĩrĩa na gũkũ ũguo Kahawesti Umoja magoriathũ meho ũmakoraga na tũtahi kirokoria haha naho rĩ athiate abathana gũkũ one balance one balance na nyĩmbo iria ihũragwo even the music self na setup ona harĩa harainĩrwo na gũkũ rũgongo nĩ mĩkanye gũkũ nĩ rabaci ya ngoma no ona kũrĩa mĩkanye kũrĩa kũrainĩrwo andũ no ũtarane andũ aigana mekuo ũkũngĩ mwĩkagĩrwo nginya kanyamũ getagwo cabaca karĩa gekagĩrwo matatũ-inĩ rĩrĩa mũnyitanĩte na no mũrahonokorwo nĩ ũkũrũ kũu kũrĩa nĩ ũkonaga moko manyitanĩte merĩ ũguo igũrũ makĩina karumba ndũkĩona iũndũ ta icio tuonaga na gũkũ kĩrĩa na gũkũ bypass ndũkĩona nĩ mũhorerere wĩho na nĩ ũkuona by the way ihinda rĩrĩa inene rĩ andũ maikarĩte thĩ they are talking na music ĩrĩa ĩrahũrwo rĩ nĩ ũraigua na mũtingi gũthũkanĩra na ndũngĩcauti kĩrogambio harĩa ũnjei mwenda kwaria ũndũ mumaga nja itaona ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ taska 2 na polisi na 4 umana kĩona ndũkũinaga ona waigua kĩoya nĩ kĩa onda njaria kirathi ĩno nĩkuo gũtũ-inĩ kwa wĩita araigua ũkĩmũtuĩra matũ magathiĩ kokiria maũndũ mamwe by the way gũtirĩ kũndũ ng'aragu ĩtarĩ no ng'aragu ciĩna ũtiganu ng'aragu ciĩna kĩ ciĩna ũtiganu very different ingĩkuona bypass rĩ ĩtakuona bypass au tiraiti menya nĩ mbia ciaku itarĩ irakinya cia uptown tondũ ngĩrora andũ arĩa tũtũraga nao magĩire mbia rĩ ndũmonaga kũ mathiaga uptown ndũngĩmona kũu marenda kũndũ atĩ ndangiuma kũu ena kĩhoe nanyita dance floor ndĩrĩ na ĩtagwo ndũ crowd it's not even crowded mũndũ ũcio no ngĩmũria nyĩmbo cia mũini ũrĩa mũkari piũ wĩtagwo Waithaka wa Jane ndaciũĩ nanyita na nĩ mũgĩkũyũ na atũragio nĩ nyĩmbo iria ciĩtagwo kĩrĩa icio ndakwĩra cinagwo itarĩ na ciugo instrumentals nĩ ciatũraga na agĩthiĩ kũrĩa athiaga ndatigaga ibuku rĩa bengi bypass no ũthire ibuku rĩa bengi ũgekĩatĩa narĩo tarĩ kĩrĩ batara oyangi ũgorore ogora checkbook oro ũgũre kĩndũ nĩ ũndũ wa ma business meeting ũgakĩrĩ icio they don't waste their time wanyita ĩyo nĩ mamĩtaga work and pleasure cierĩ itwaranaga hamwe ithuĩ aya ngĩrona ngoriathũ na gatono rĩ ngoriathũ na gatono nĩrĩica na pleasure ciothe ciũke itwaranĩte ngũkũ gũtamakagwo
Nobody cares. Koguo ringi na ringi ri mbeca ciaku kundu ndagũkoranga me hau no irio kũgwĩcaba kũu ground ĩyo ri nĩ yaku ĩyo na kũu nĩ kuonaga mũndũ okĩra agathiĩ harĩa kĩrĩa agathiĩ harĩa dance floor akambata igũrũ harĩa kĩrĩa stage harĩa mũini areka atĩa arainĩra ũkona amũheherera akamũheherera agacoka gĩtĩ-inĩ haya ugacoka igua ngita agambio tiring special request ukona okite akena goboka roboka okite na bro Tonia euga ya request rwimbo aririkana mamu hao rĩu kuma hau arũkĩrĩ kogu akaruta ngiri karengera mũini ũcio anokoragwo na gũkũ ng'ongo ici werũ ũtarĩ ngiri ũngĩona mũndũ araheo kĩndũ aca nĩ cool music and the full band akorwo na ndĩrĩ nginya na soloist gũtirĩ vocalist there's nobody instrumentals nĩ ciothe ritu irathaka cool na nĩ music ũtangĩ shout ũgacoka ũkona ĩkiuga kinye thaa mũgwanja rĩ ikiuga kinye reke tuge thaa thita na 55 thaa thita na 55 kana thaa thita na nuthu ukona bandi ya kũnja indo ciothe igakũnjwo mũtigetigĩre atĩ DJ wakerwo thaa mũgwanja wonaga DJ ũngĩ ũkĩte akuĩte gwothe macini nĩguo araingĩra akainũka rũcinĩ thaa mũgwanja rĩu ũrona DJ ũngĩ ũkĩte ena macini ũgathiĩ kwambĩrĩria wĩra ena player yake rĩu kwambia wĩra ukaigua MC kama wa burauga ati reke bandi ehorere hanini enyue tũmaĩ nĩ ĩracoka but in the meantime DJ akarurumia bongo andũ othe makaihũra kĩ bro makaihũra bro makayaga moko igũrũ kũu rĩu nakuo kũu magatiga ngirigana rĩa 20 iria mwanyua na inegene na kũraga ngirathi na maũndũ marĩa mangĩ mothe mwĩkaga kũrĩa magatiga ngiri 400 na mwene agakomena thayũ na bandi thaa thita gakorwo hike na thaa mũgwanja gũtirĩ mũndũ kũu aca nĩkũhingirwo tani ũkageria kũhũrĩra andũ acio thaa mũgwanja cio ũtukũ ũigwe ndangĩoya thimũ yaku akwĩraga one toro okorwo nĩ ũkuoera akorwo ndaikĩra o kahinda akorwo ndaigĩra kakwĩna ũndũ mũthũku akĩmwĩra nĩ kaũndũ koneka na haha ũguo akwĩra tareke ngũhe namba ya manager wakwa ũcio by the way nĩ njũĩ oni thaa ici nĩgũgũcoti nĩ akomire bypass wĩigua andũ mera na atĩrĩrĩ na nĩtũthiĩre muru ndaigua Kamau nĩ ona kaũndũ na hau yaya cio tuko ndaigua Kamau eka ũndũ ona tũthiĩ ũkaigua ngari ta inyongũ ciahũrwo mwaki wĩitathiĩ kumake wewe tiga kana hizo bills tunakam tunalia jamaa wetu amepata kakitu na hapa hivi ikomire mwe na nuthu rĩ magacoka ukona magacoka DJ yongeranga akaingĩra na macini na kuunga mkono sana marigo methi ni mega otherwise gukira meru apart from the resistant starch iria ane avata mwiri-ini marigo methi ni mari prebiotics no meru matire prebiotics iteithagia bacteria njega mwiri-ini kumultiply na ihenya you know na you never knew that and you know that we have you don't umenya prebiotic ndiko ndo mariaga muthenya gicagio muthenya ni atiriri kotona gore wacenjirie woka guku gainya atiriri ni maita maigana huraga thimo kaiga ndoroka
Demi agithiete. Rekore ya uru. We Kenyans by the ugo niguo tukora especially ithu agikuyu. Ni tucenjagia na ihenya muno. Yes. We really change very fast. Na ringi tutiambaga ona gugika nginya maucunguzi here and there. Ni tondu uguo niguo tukoragwo twana. Can you imagine tare ure ona mundu ngirajiria njira atiriri. Kenyans na arora muno agikuyu ri. Ajirie sema ndo cio matiendete wira. Sora wiho. Ndikana menya sora wiho. Hena sora wiho tendete wira. Yes. Na ni sora wiho ndurenda wira. Na ndirenda kuria na ndirenda guikara wega ona no wende gutonga. Wakira koria atiriri. Yes. How do you get rich without working? And a soft life. Ndirenda kunoga. Dare ure die maundu yugaga sometimes. I won't do them. I won't do them. Taruo na igigwa ni roka gwakwa ri no ngwira ukena nyina wa ngari no ndigigwira muke na muthoni niguo ona ngituika ati mukite ati mwe group ya guku ri kuri andu ari ingicagura yes no ndigigwira ukena na muthoni to muthoni ahota gukinya ku gwakwa guruke Wanyita? Yes. Abi weka mathafu ma nyumba yo. Eucalyptus iria cie kou. Cycada iria cie kou. Wanyita? Na nite ndera miaka iri. Era miaka 28 wera ine. Niko neto miaka 28. Na arenda araiga irato ire ciaku. Ndige ko we na jira ngari thangike muhiko raingihika muthoni. Na ni kuhikika muno. Yes. Na kuma maisha make matherare na mathuke. Yes. Na uiguage muthoni ona ndokaga wira. Ukoragia akayeko. He muthuri mukuru manyitanire nake. Ndamurekagia. Todo niona arenda gutumira lift. Arenda gutumira lift na renda stairs. Yes. Na kugi by the way let me tell you. Gutikoragwo lift na gutikoragwo stairs. Niko kuruga. Tikuruga. Mugwa mundu ajita ho akapataga guo. Ogo ni haritarito. Gukira nginya stairs. Oya rito gukira nginya stairs. Na nikuo utwekanetie. Nikuo twekanetie. Tondu tiguothe. Yes. Wanyita? Are dog ekwenda guo. Ukiwona. Yes. Nwanyita? Akija gwaku agwikire mathafu. Iyo nyumba yake by the way inaweza kuwa ni andu ngapi? No igwa riu? Yes, ni ambere ya kuva face value. Mekaga nginya nyeki na higa ria kaburo. Riu ukimuri higa ria kaburo kanyamuka kaburo kakaburo kaibaga ati. Yagezete. Awanyita. Doi hajui. Yes. No ni arambiriria in her mind. Agathuka mutwe. Nanyita? Kichwa inaharibika. Yes. Akariganirwo atiriri. Process hiyo ni koretwo process nene muno. Ugigatuika ati we ni wakinya hau. Ndwari undu wa muthenya umwe. Kaingi na kaingi what you start with. Wambagiriria na savings. Kuma hau ugoka maroni. Ndoyo guo. Nwanyita? Yes. Kuma huo kaigera kindu getagwo muthingi kana ukagura kaburoti kau. Akaburoti kau urakagura still na roni. No urariha. Ukariha miaka 5 utari wakinyithia kuguru gwaku hau. Thitiguo. Yes. Kuma hau ugetha rori egaita rori ta ithatu gwe cia mahiga. Makiria metagwo mangi. Kaba moja. Nwanyita? Ma foundation. No urathie. 10 years down the line. Yes. Niguo uragea na completion ya project iriku. Ya project yo. No mundu ucio toka kurita ria mbere ri thutha wa 20 years ta wakurira ndokire ngona ni ukoragwo tinangitie matairi uguo magatuika methari riu taibanyi tukitara muthoni ithiti gwiciria geciria we watongire nginya ugura gatairi ugatinakia guora Ndegothoka mutwe. Ndegothoka. Riu nikio uramwandika na mucara wa 30 akambiria kuga itiraigana. Tonini. Ni tonini. Nwanyita? Yes. Ndarenda kumenya ati we wambitie na 15 kanona nini ona makiria maicio. That's where you started. Na matirenda ngano. Asa. Hawatakangi story. Ndungiambia kumahe ngano ta icio. Ate January othiete. Aligagwo kaya ndungiage kuire tene. Aigage ni injustice. Atienda kuigwa ka story ka. Na nikio raigwa gikwira atiriri. Nikio kuigwa ringi uko ni mundu ta muthoni kana rika riake ri. Aya marahika tha ici na aria maragiethwo ri. Ndarafuata mundu uria mangiikarania kana ngoro yake ingienda kuringana na character ciake. Nwanyita? He thiini wa character ni arongerera kindu kingi. Akorwe na mbia. Yes.
Rwanyita akorwo enaki bia ena bia eta njira ko wa nyina ngari agucaguria ni undu wa bia tungia gwikira harambe cigana kana njira mburu wanyira ni undu wa pesa ari naki reke mundu ari naki utio naki but you don't can you imagine urera mundu no ambiririe na musara wa 30 wa mbere ona ndo ndeingira Yesu wira arauruta tu oguo tondu kwena ndo neka he musara mwizo wa mwezi araruta oguo tondu araigua ati ti njiganu oguo ndari na commitment na wira ucio na akariganirwo atiriri Biblia yenye yugaga atiriri in whatever good you find to do do it diligently nona akariganirwo ni uguo na akariganirwo atiriri Ngai ucio kunengeraga tunini ri nowe oneanaga nyingi na ni aroraga muno uri orekana tunini nigetha amenye atiriri kana ici nyingi ri no eke atia no kuongerera no akwihokere ndio kuona riu ura mundu wira ndekwenda ataki no araingira gwaku kana kuona ngari ira winayo akaguruka hawataki especially andu atoragia ruthiomi ruru marendo marie manywe na makorwo na mbia muhuko utithiaga oguo aca mbeca muhuko ati ni urihite akone nyumba ni wariha nyumba na ni ureka maundu maku ati cokete wina nginya savings arafu ni ndirikana kwa mumurata witu na ndirikana na ari omwe na ari oguku o kuinadia kwa irenda to icio no no wega ngwire tondu akiri oku ni anjuritie kuria higo ciendagio endi yake erira ritene na rudi radirot ni ataithikire is a radirot ni mundu komborithitie andu kundu magaikara ni gucunwo ni ini ni gucunwo ni ini utari wakinya gwakuyuria kana mundu uigua kiria ri handu harendio ciiga ri ukendie giaku kimwe ndori kundu kinyite we uri gukurio sawa we uko sawa na maundu fata ni time and patience nothing else time and patience nothing else no riu thina uria twina guo tariu uheaga mundu wira hau mafio fio maukahe mundu wira hau na ni muge ko witu kambiriria inegene kiwa wiro ni muritu anganire mbeca icio ni nini ciathire ciikurukire kuma guo kaigwa ni athie waigwa ni athie ugeciria ati athie kuona wira ungi mwega ukamukaraga arugamite bypass uguo eroreire ngari ikihituka gai nona gikari kiu uria gikinene iyo ni ya 2017 iyo ni ya 2017 no icio nĩ ciũĩ wira araruta wathie warugama hau niwe wa mbere gugukora ukaigua ngiokarĩria iga atiriri Mansaimo na imenyere mundu by the way ukuhoya mbia o aria matindaga nao those are the guys that we have, man. Na wamwira arute wira wamwe bici arauga kamusara kau ni kanini muno ni kanini akambia gutarira kaingo gikara nyumba ya mbia cigana na riu tha iciri akinya hau rero mwimenyerere ni ukuhoya mbia na atigire wira na matharau thio ko inyuthi-ini kaoci na kuria kungi urone mbeca citu iria mabũrũri ũũ igathie mabũrũri mangĩ kai mabũrũri igathie mabũrũri mangĩ na kai mwana kĩcio akao ciandĩkĩtwo mbeca cigana heagwo na commission arafu no wa kwanyu we kwanyu by the way ri aiga ucio ndangĩruta wĩra ũcio mũndũ arwaraga pneumonia ucio reke ngwĩre ona rũkũngũ rũu aringithia ngari ũguo na woce rũkũngũ rũu no ingĩraga na germs ciothe mwĩrĩ waku thank you ni tondu ni arikitie kufainda ati most men wathie kuri ori ni urakora they are very crowded crowded in the sense that they are not dating just one lady wanyita crowded kwaja kioko ni kia huthirire ati roho zao zinakuanga crowded na ni na kithe nduke hari uhoro ria na ugira Ngai akoragwo ahete ni undu wa gwikara Nairobi miaka mingi ngikimuri atiriri ati crowded ya kijani crowded ngemucokia maandiko ine he mundu etagwo Batimayo
ngemwira ki ona Batimayo ari handu crowded agitana kigu Jesu moro wa Daudi njiguira akianirira tondu ari hari crowded no nginya ngorwo wi crowd ile iriku iyo tondu ariri nigetha utaranerio na nigetha study out yes nditiguo alafu how do you expect to find a man who is not dating no they no I'm asking atire waima kwa nyuke sagi na mundu amukora Nairobi uko mukora ate ko date yes akorwo uko ari ona hikimo aine nao atale serious kana ona ni arenda no dali serious yes ukamwa reason ya gutweka serious nawe riu we nawe ukahana Batimayo ugaikara kiraudi-ini ugacauti ona andu makwira okire ogeka atia ugakira ugathira mbere na kwanirira na gucauti nginya hindi ya Jesu ariuga atiriri ni arehoha we ikaro hau wetereire handu hatari crowded eterera no cokire kwanyu kambirwa na ona kou no gokara kakiria crowd kanini nega crowd ya kujiajia no ga crowd kario yes atiriri let me ask you know people are funny you ain't getting a saint here no anyita you ain't getting a saint andu arĩa ũracemania nao gũkũ Nairobi rĩ nĩ andũ moĩ Nairobi maikarĩte Nairobi makoretwo oro Nairobi nĩ tarĩ gũkĩte kwĩ Saimo nĩ ũrenda Saimo nĩ mũrenda mwendane na Saimo na tiarĩ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ena nyina wa mbũrũ ũngĩngenia rĩ no ngĩkwenyũrĩre no nĩ gũkwenyũrĩra ti gũkũnengera aca tondu tiarĩ kwanja yo rĩ ona ti crowd ĩyo nĩ wanu mani guitar na nĩ full house na ahutia kondi ciothe besi solo na agacoka akaona nduramu na magũrũ na akarĩkia ora ati that's the way she put it ati roho zao ziko crowded no anyita na nima it is very hard kuona mundu thaici guku town kana Nairobi kuona mundu utari busy kiwendo nigitiguo na riu tondu wa mwenda ri ta riu ri no avatara goteithio ni Jesu kana ni Batimayo no avataire guthie gwi crowd no avataire gucauti no avatara kuhonio. But let me ask you, where in your real yourself we tiketie ati muiretu ucio ndagicemania oke atukete ni acemania na mundu utaradate akatuge atiriri tari ungikorwo uguthiaga kiria ri uguthiaga tuge for example uguthiaga Kenyatta thibitari ri he roundabout yetagwo ya Kenyatta aria kiria yetagwo Kenyatta ke avenue na gati roundabout yo ugigicagura gutinda ugithiururuka hau ukaingĩrio nĩ mũthigari wa mwena ũyũ ũgathiĩ ũkaingĩrio nĩ mwena ũrĩa ũngĩ the choice is yours na matingĩkorwo tige gũthiũrũrũka na rĩrĩ ta thikĩrĩria ngwĩre nĩ how aigĩtwo ucio utari somebody who is not dating aigĩtwo ha ndũĩ no ũkona ũkĩrĩ na dating site na ndũratwĩra one ogerete twĩra atĩ kwĩ andũ matarĩ crowded mego maigĩtwo kũ tondũ kwĩna rĩu atumia rĩngĩ mũndũ nĩ aroka nĩ auma thukuru nĩ athiĩ nĩ ona kawĩra kega she is single leo ni araigwo ni akwenda riu kwambiriria riu maica ona ni miko crowded ye mena yeri ndwezi atire mwena omwe crowded ye mena yeri riu thina ni atiriri ndakura atiri no nginya ukorwo hau muingi-ini ucio no nginya ukorwo muingi-ini ucio lazima ukwe uko ndani kiria gigukuhuranira ri is your voice ta mundu gwitwo Batimayo no anyita niki gituma ugakora ati taru ona njamba iria riu ona iria ici nini ukoragwo nacio you'll see them with a lady this weekend then the next weekend is not the same lady then ugacoka kaigua mundu cia kwira atiriri na ndirenda gugwita kaundu after gucemania nake na andu tano ndirenda gugwita kaundu ndithemba ya andu ndenda ukandwara ndenda hau kandwara handu nditiguo nikuga hau he mundu wa sauti akwera ina Batimayo muhonie riu. Now you need to talk to these young people. No, let them die the way they want.
Hii Kenya unajua umera ukiwaambia kitu anasema kathuri kau gakurire gati menyaga Kenya nigana matire maigua thiete kundu majigwa guku throughout oge ora koma no memerakagiria guku thiete kucio riu. Yeah, you have to be there. Yes. And start to be counted. Yes. Yes. Na uwe niguo guthiaga. Uko crowd ine yo. Uko no nginya ukorwo crowd ine yo. Ati ati ireke ngwira andu aya nao ni andu angifani. I expect ta aciarirwo gicagi kia rume atheri. Koguo ndu ya hiki. Yes. Koguo arenda gutuika ati niwe oka gukuonia uria amuhiki abataire kwendwo. Nigu aroka gukuonia. Na hindi yo wihorithetie ithuke kuma Zimamani nginya Dandora Phase 5 haria hetagwo Sharp Corner. Oh, guys are jokers. Ndarenda gukuria single. How? Adiriri. Toni ni aratuikire stable na kamwira kana mucara mwega na stable. No ona crowd ine yo. Kuni kwa maundu monekagira. Yes. Ai. You tell me. Ona taru ko no muthania ngwiro thio mwethere mundu me singuri. Ni boyfriend yete ko date boyfriend single. Ongemurutira ko. Ona tungianirira haha thina wa ngiri igiri. Ala magike kiria. Ala maiko maikitie kiria. Application. Ngiri yo igiri ni crowd editiari. Leo ni arike kuo. Athi anirire aiguo a shout tau Batimayo. Of course you have to be there. Yes. In fact don't go kuhuja gihoro cio ri wa Batimayo ri. That's what I would tell them. Yes. You have to be there, stand to be counted, shout ona wero okire. Kina bara na kubanirira. Okwandikirwo message ukira gwa te uni boyfriend yangu sijui achana na ye. Ni go you keep quiet. We ogathi na bara na you are focused. Yes, you are focused. In fact that's the word. Yes. Focus. Yes. Batimayo agirirwo akire. Akira soke akire. Agiakwire ari ogitumu. But he chose to be focused. Tondiro tora ukwate ni crowded. Crowded yo na wathie ja bururi. Ni crowded. Yes. What the crowded? Kila mahali is crowded. Anyita. Yes. Kwa gwali mundu na tige enjoy life. Yes. While trust because it's very short. Yes. Yeah. Na Biblia yuga andu eri ni agagukira omwe. Tawira ile jojo imulu gwitore ha budiro tari kuo. Muthoni. Ninge moria nikimekaga. Muthoni araiga ati budro mi aretha Jaina akerega ni mutumia aretha. Mari watirire. Kama tare maitho. Matire maitho. They can't see. Mweno hena open space, hena open space. Marena arogari thina. Marena arogari thina. Ai. Yes, this is the last week of August. Yes. Yes, na niambie kwa nani ndalili tari ya muthia. Tondu muziri uri menyerete gutukanyangiriria ndenda tukanyangiriria. Ni gucenirie. Muze wa muze hey tukanyangiriria gutukanyangiriria. Yes, muze ni gucenirie. Yes. Yes. Na me rumia gaito by the way eneno ya kwiguragira indo na ndangikura udimenyete kana no abetie. Kwigurira kiria we urabatara. Ya kuria. Eni gwitwara thoko to gwitara thoko no githie na guku guo barabara ona tumia ngando karugama iri na irenge ukarugama aguo ukoragwo na kesi throughout na mutu ugakona kamuko ga gwikira exactly. Yes. No kinya ukoragwo na riu biake no ri ondu riu tajira atiriri aikondo nda kuria mutungo ka wonera ku gitogetereire kimera kingi no amenya bebe ikire okuo ona cia mitungo iri okuo ona ru gitwikaniria githuraire ukorwo hurire mundu gwitwo bebe njiruri nginda ukumiririo hau barabara bebe njega uthii wike atia urugero tumitungo mianga wacemania nao guku barabara-ini tondu andu no marakiga indo bara marigo memeru na kana ria kuruga ti meru acha meru tigana mo thikaria meru ni magwika ate maraguteithia nake we na inya mwere we ndo rabatara vitamin nyingi tondu rabatara power na niguo ndi murugami karate gwika ate andu tige power Gazumo vitamin was power Gazumo vitamin ndo ina cia gwika atia tutige na vitamin rukiro rabatara ni power
power. Yes. Yes. You need a lot of energy and heat in your body. Wanyita. Riu koguo ri ni ndira guthie kuroraga tigicagara ni gathumo kega ithiru kuona kauona kana ino gikuya mutore ni undu wa kana toraga gatari kana wa urido hana toraga gatari no ugio gikimirwo thima he handu turari na turerana ai tugucaguria mikimo na guku outside. Yes. So in the house. Yes. Riria rerirwo kimeri we ni arageretie narageretie no ru ndana kiririkana ati nyeni cia riu ri ihuragwo na ki cia mukimo na blender ihuragwo na blender no anyita. Yes. Riu andu baragicikibire uguo yure irakeretwo ngani muiritu wa wira aruma mukimo runyenyiroka waruma nyeni kabatania na mukimo oria muthiete na nguyo no tondu tene ni twari amekimo na ndiari no, they used to be cooked by experts. Yes. Ikarugwo nyeni ikarekwo ihie wega nyeni ciarekagwo ikahe uria kwagirire nake mukimi ena hinya wa muiko. Yes. Si andu atwe nao mena andu aria cia inji ithatu renda gukimireki ndagikimareka ndaka kuhitania rura au noro wara ona thaiga nyugo taruo konita nyugo tairia cia tene no yakimagirwo nyugo na ndioragagwo. Yes. You get it. Na maraki mana miko riu miaka ya kurege nguteithie ngwire ri hari ori ri tiga no ndire gwite ri mi miaka ya thoko muthuri ndire na kinya hau biu muthuri ni hori kire oreka ri gwe ndorenda gwite. That's exactly where you are. Ndira kinya wa kwigurira ati ndina gikabu buti wina tokwa turia nguaga onde. That's where you are. Na really na on top of that wera nyina wa ngari undu wa regari ukera muiritu wa wira miaka yaku ni gwitikiritie yakwaria na muiritu wa wira ni gwitikiritie. Yes. Because you need power. Okoro ti uguo ri uri huje andu mariga wore gya kuurithia ngoro andu kari thiro njirige tho guapo so it's good. Is good. Wow, ora mia taru miaka yo winayo. Ndona miaka. Asa. Ora ciana ciaku. Aigirire riko. Ciana ciake atia? Esirie. Ciana irie. Na hone hora korate thino wa wiki imwe. In a week. Thiko ithatu no aria tumande. 3 days. Yes. Non stop. Ndona Twitter wega eta ukamande. Ora kanyamuka. Na muzere. Amiji azejari amiji azoka paka gati ya ruga sama sija kaboro etire yurora ogwere gwararia. Yes. Theri mutikonana Biaga mutikonana mutikonana ndukona na mboga cia kienyeji thirukuona na kabici ndo ugutura na kabici na thukuma. Yes. Na indo ingi utamenya mundu ahitukagira gukaigwa igithone kukaigwa ikinunga uru muno indo ta karati ni urwanyira andu karati ikio yes ukaigwa ona ndungenda gukorwo irio igithigwo thirukuona indo ta icio. So miaka yaku hari riri na wira thuri arika riaku umere that's where you are. Twambiririe riu ku classify egora ni classify ni na thuri arika riaku ata tukorita muno ndwe ni ndikire mbere ani maundu ma tigore ndona riu rangucia riu mwena uri uri maundu ni ndiganiro na ku iguru ona ni ndari tondi na miaka ta yaku algo igia gutira maundu maya alafu ndireta ithega naki ndiragune naki uririkane. Yes. Gari yaku no wana cio ndeire ikoragwo cicia kiria gikavu. That is it. No ni uramenya gikavu tikiondo gikavu gari rikagage. Yes. Atirege thoko ni tutuma ndukuga ati angane tukwaka ngari giko one waikia ha tutuma wakwa ni kimwango na ni hiko kienjwo ugaikia ha hau ona ungithie kuhia na mundu ni gukujarara muno Neo kujarara bro. Tondu ina power. You need power. Kana wende indo iria ungikatia. Ukuria indo cia bata na indo cia guthondekera ngi. Power. Di power. Reputation ni. Kato ri ro ndo irio mo